noguo turakuria unduire witu na tondu ni wagweta nyumete Ndagureti tikio kamweke gaka tondu ndiriga guku gugicokeria andu a Ndagureti ngatho muno ni uria mathiete na mbere kunyita mbaru tukiruta wira wa gukuria itura ritu no rirakura na rirakura wega ati angikorwo ni maundu ma uthii na mbere ni urona nginya ajumbe maroima Kenya ngima guka kwirorera uria maundu marathie na mbere Ndagureti kuga ati wira uria turaruta na andu aitu Ndagureti ni wira uretikirika ona maundu mahana uria mahana ni ndi mundu ria wendaga gukorwo ndiriri ngirora maundu na kuma na njira nyingi tambe unjire atiri tungiro to take stock 2 years down the line kuma ria thirikari ya Kenya Kwanza yaingirire wita mujumbe mwe wa Kenya Kwanza ugiga twiha kiuria kiega muno ona gutweka ni ngwenda uria turathie na mbere twarie maria maroka yes ni tukwaria nginya finance bill haha uhoro ni ucio 2 years down the line gwire 2 years down the line muthikiriria be eririkanie twari handu haha na gatia ni kuririkana ihinda riu niguo kurare na ngaragu irahanaga iria ya mianga iracokera arumirirwo ni kiguo kinene muno kia mai no ona kwina mathina mahana uguo kwari na nginya mathina ma gisiasa ni ihinda riu kurare na maundu mareragwo maandamano ihinda riu noguo kurare na campaign ya gwikira thavuria mutwe na maundu maya mothe maroimanaga na ndeto economy na economy ati economy ya Kenya irahagukite o ati tutiramenyaga ona kuria tungiruta mbia cia kuriha mathire maitu marakinyite handu matarwo maringithanio na haria mbeca cia ciringi ikinyanetie na dola tukona ni uhoro utangihotekeka thiini wa miaka iri economy no ni stabilizete stabilize ati economy iroragwo na indicator ciayo indicator iria nene ungirora nacio ni indicator ta iria cietagwo cia inflation ukarora forex ira perform atia ukarora ciringi itu ira perform atia kuringana na dola ukarora thogora wa indo iria cia cietagwo basic ikinyete ha ungirora ikiro icio ri ciringi haria yari atia exchange aga at 160 to the dollar umuthi ra exchange at around 130 to around 137 ugithiurore bei ya indicator ya indo iria tuguraga basic goods warora ogo ne maguta marorete na thi ogo ne mutu tikuongerereka orongerereka ne kuguragwa wathi urore inflation todo inflation ni gikoragwo indicator nene muno ya economy haria inflation yari todo yari gikiro kia iguru muno ithiete kiguaga uguo ne kuga hena maundu marekwo na mena impact thiine wa economy itu nikio uraigua gutire mundu wi vara na thuvuria gutire mundu uroiga ate ciringi itu niremetwo ni dola tondu ciringi ni irathire ra stabilize na irakinya handu iramakia andu umuthe tukiaria ciringi ya Kenya ererwo ni the best performing economy ti Africa the ngima uguo oria kiuria tukoretwo tuhana atia miaka iyo iri mithiru urore ikiro iria cieho uritu uria munene muno twari naguo githinji ungiririkana ni mathire matarihikaga ati riria twahotire kungania na guturanira tuindo twitu tukihota kuriha installment ria ya Eurobond ni wonire uria economy nayo yokerire o rimwe tondu economy thiini wa thi ngima aria athomi ya economy matwiraga economy itwaragwo ni kindu gitagwo sentiment ati uria miario ihana giathe kana thoko ni kuri na impact nene muno kuringana na uria economy go perform uguo tuge ona sentiment ito ya economy ito ithiete kiagiraga ugithikiriria ona tungithikura gwaku gwetwa mutoini itora ria bata na ngando na nakugwo theri sentiment iria cirario ni ya Kenya ri maraiga atiro na thirikari kiugaga economy ni stabilize kana destabilize ri matiraigwa kindu muhuko so why tukajia kuigwa impact ya mitaratara endo totaru ndirathikagiriria nginya ndende nyoro munene wa budget ya kiuga atiriri ati turihite more than 1 trillion on interest on loan trillion ni besha nyingi muno interest on loans icio ni besha nyingi muno no na mukaiga nginya inflation ya gwathi na maundu ni mathithi but impact yo kumigwa muhuko tukajia kumigwa ri impact yo ri ni tutige kwaria kwina ruru rukwitwo tondu ringi no tukiina ruru rukwitwo riria mutu wagwa ri impact yo ni wa meigwa muhuko-ini ni wa meigwa neguo tutigakigathiririe thina tondu wagathiriria thina ni gwitoreta thina correct riria maguta magwa bei haria bombo-ini ya maguta
impact yo ni wa meigua kana ndona meigua uguo ni karwimbo kainagwo ni mundu urenda kumenithiriria no ngirora ihinda riri no rihanane na riria riari ho tamu ya mbere ya mheshimiwa Mwai wa Kibaki. Mwai wa Kibaki akirunga economy nie ne ndirikanaga tondu ndari mundu mugima ni ndaiguaga inegene andu makiuga ati guthukite ona kaba tucoke hingo ya Moi ati hingo ya Moi kurari na mbeca cia corruption na turaciguaga muhuko-ini andu ona matiakenereire economy ya Kibaki igiukirio tamu ya mbere Kibaki aruta wira na thina munene muno ati ona githurano gietwo ni wonire uria githurano gia 07 giathire tondu andu moigaga neguo Kibaki aratwira economy ni rokira no twethukia tutiraigua kanyamu muhuko andu maracokire gwitikira ati he wira warutagwo ni Kibaki riria Kibaki ehera uguo riria turaka na turakuria ringi no gukorwo kwena ruo rwa gukuria no niguo gukoragwo kuhana nginya mwana agiciarwo hatire kiega kiumaga hega no ni turore indicator citu iratwonia atia tondu riu tugukorwo tukihuthira kindu muthomi etaga empirical evidence ti muhuhu kana muhahe. The elephant in the room, KJ, ni horo finance bill. Yes. Ni gwenda kwamba kuigua your first reaction tondu no igocoka yuke bunge-ini na mumeikirie kura urona finance bill ihana atia? Ni kiuria kiega muno githinji tondu finance bill ino ni discussirwo muno na tukime discuss urameigua media-ini no wicirie finance bill ati ni kiuria kimwe giukaga bunge ukorio yes kana no uguo tiguo finance bill hana finance bill ikoragwo ari mendekithia na makoragwo me maingi uguo iguka bunge-ini bill ina clauses kana paragraph magana o clause ina mendekithia ma tax o clause ina mendekithia ma tax no ni twambe tuige finance bill haria yagirirwo gukorwo uhoro koni economy ya bururi na muno uhoro koni budget ukoragwo we maita meri mwena umwe ni uria wetagwo budgets and appropriations kuni kuo mheshimiwa wa Kiharu Ndindi Nyoro akoragwo budget and appropriation hatikoragwo na bara muno tondu akoragwo ari kugaya keki ino ni ngima ni ahia ni gaywo riu ni uiguaga andu ona matire na bara muno handu hakonie budget and appropriation tondu ni honie ndiroiga ndina vara ya Wangai Road ni ndirenda egie ni ndirenda egairwo indo ciayo ndina vara ya Naivasha Road ni ndirenda etwike dual carriage ni ikirwo budget ni uguo kuu ni kugaya indo ucio ni mwena umwe wa budget mwena uyu ungi ni uria wetagwo tax raising measures haria revenue ekuma kuruga na riko kekino no kurugira na ni kuhiyo riko gukoragwo gwe kuhiyo tondu hau niho turorania niguo ni wetia vara etagwo Wangai Road indo ciayo ikuma ku na indo ciayo igicario uririkane hena mabata mangi ni wetia Wangai Road ni wetia kirathi Ndurarua primary na hari ona mabata mangi maingi thiini wa bururi ginyanagia nate ugikinya tariki 24 mweri wa June Kenya ni iravatara ikorwo ikiriha hakuhi bilioni 500 thiini wa mathire maria magerirwo kurihwo maya mothe magakorwo ari mavataro ma bururi tukorania niguo tuhote kuhingia mavataro maya ari indo ici kuma ku niguo gukagia na finance bill ikoiga ni tuguthie tucarie igoti handu hana ni tuguthie tuongerere igoti handu hana tunyihie igoti handu hana niguo mundu uria uronaga igoti ri iguru ari onere athie thi ari he muno makiria uguo finance bill ina mendekithia maingi mamwe ni mega na mau ni mekuhetuka na finance bill wira wayo ukurutwo ni mujumbe uguo mundu wi Dagoretti South ni ararora mujumbe wake Kiari akeuria Kiari ni aguthia hetukithie mendekithia maria maraguna itura ngoiga nie maria maraguna itura ne nguthie de mahetukie he maria ingikorwo na ciuria namo ndiurie riri ringi riendekithia ringi hetuka uguo rihana rigutwarithia mundu wa Dagoretti atia tariu hena kiuria kirorio gikonie mugate ukiario gukunja uraigwa tare tax irathie kuongererwo mugate-ini no ukerwo atiriri mugate ndurathie kuongererwo tax ono uri ureka ni kurutwo haha haretwo ha tax exempt
warutwo ha tax exempt ri ndurathie kuongererwo magoti iguru uria harathie gwikwo ni ate uyu urugaga mugate ni ari tax acokaga go claim manufacturer na tax exempt ndehota go claim acio mararuga migate no andu aitu na mena kihoto kiao gia kuga ne to claimage tax tondu tax exempt tutiri hotaga go claim tax uria kiuria hena ndereti nene muno irarehwo uhoro konie ngari tareke tabicoka hawa mugate riu haha mugate ri andu maraigua atiriri kana ndeto iria kirona ni wega nigetho therie ri kuratika tu mugate ni ukuongerereka gwe kuguo kureka uguo iririkija ri wathani ucio wa kigina ri ona ria hituki uguo riri mugate ni ukuongerereka ume ciringi 65 uthi nginya 75 acha riendekithia riria riho riroiga ati mugate uratuire we tax exempt we tax exempt uyu urugaga mugate ri ile tiwe oretwo baker ni kuga ni mukenya onake mugate wekirwo tax exempt ri tondu ni hari claim iria icokaga go claim cia tax ici ni mundu to ucio uraruga mugate ri akerwo ni ehererio mugate tax exempt watiga gutuika tax exempt niguo angikorwo ena claim cia tax agithie gwika eke no mundu ungioka kuga ati tuongerere igoti thiini wa mugate hau gutugecira cira uyu wa tax wa finance bill mundu tanie ndingi support koguo nduga support ya mugate kuongererwo but kirikire kirorio ri uguo raiga ati mugate effect ya kawatho kau kana close kaure ni gutuma mugate ona icharenda kuigwa kana mugate ni mendekithia na niguo ndiragutareria ati ni cira ugucoka o haria bunge ucirwo mubunge waku ri tondu ena wendi mwega ri ndagitigirira ati ahetokia kaundu ati tondu ni arona keta ni mendekithia ona kena hakiri cia kwiyuria undu uyu ndeka ri wathie kuhinyiriria mwananchi kana wathie kumuguna haya tuthie he ngari he undu uguthiaga he ngari ngoigo hena riendekithia ri ati ngari ikoragwo na taxi ino irerwa ya 2.5 yes maundu meri makonie ngari yo wa mbere ri ona ni ndamirora ndi mujumbe ri ngoiga uyu woiga ati tugie na mendekithia ma taxi ino ikirwo ri ena ihoto iria enacio aroiga hena ciringi bilioni 45 aracaria thiini wa igoti riri tugakiuga igoti ni riega tondu rikirihagwo maundu-ini mothe no woiga proposal eno 2.5 niki justification ya 2.5 ni iriku uguo riendekithia ria ngari ri nie ndi mujumbe wa Dagoretti South ri ni ngathie haria bunge njuge riendekithia ria 2.5 ri nie ndiretikirana nario nie ndirona ona riagirirwo rinyihio riuke nginya 1% kindu kirarihika na handu harakapo ati mundu ukuringana na ngari iri agura arariha kuringana na uria na thogora wa ngari iyo no atiriri ona tukiaragia uhoro wa riendekithia riu ri tondu ni riakitie mwaki munene muno Kenya ri ni twiyurie riendekithia riu ni riao riendekithia riu ni riakwa nawe githinji andu aria tutwaraga ngari ni tuhuthire empirical data ni uramenya andu aria tura affect thiini wa maundu mau ni 3% ya bururi wa Kenya ati no tukorwo tugiakia mwaki munene ndukonie Wanjiku ni twacokaniria na twarumana ni undu wa kaundu ona gatakonie Wanjiku mundu ri ukiuga atiriri nituge ngari yakwa ndirarihagio kindu ndarihio 100 njuge atiriri ngufuta washimani wakwa kana futa mundu rathambagiria ngari ni tondu na kegukorwo akiruta wira na figa itariho tondu tuge tariu proposal yake arie ingethie gutwike nio ima 2.5% yuke 1% ri ngari yaku ndiri handu ingekinya ciringi 100,000 thiini wa igoti riu mau mangikorwo ari maheni kana muhuhu mundu guthie kuga ati uririhaga igoti ria ciringi 100,000 gakari ni getagwo ga probox egukorwo akimenithiriria riendekithia atari na fax ria cieho igakorwo atiri hena uhoro ungi urerwo ukonie kira kigirehete thina fiu ni kuigua atiriri ati Murkomen arendekithia tuongererwo maguta ndika me finance bill ni kana ni riendekithia riu riokira umuthi na riri gucirwo haria riagirire ni tucoke maria me finance bill ni he ciro urari ho munene muno ukonie diaper na nyamu ici cietagwo sodo na battery maundu mau riu maundu mau
magoti mau marerwo ri makonie sanitary pads na makonie diaper. Correct. Ndiraragia na mundu ukoragwo wira-ini ucio wa sanitary pads na diaper. Manufacturer mu Kenya. Bakoragwo Thika. Akanjira atiriri ona haria harerwo ri he maheni ona mo maratambio. Tondu aroiga weri arora finance bill uria mendekithia maria meho ri iroiga atiriri ni atige kurutithio magoti kuringana na input ciake. Ati ogo ni arahuthira baba ekarutithio igoti riayo. Ogo ni arahuthira karatathi gakahurutithio igoti riayo. Ogo ego pack na kanaironi gakarutithio igoti riayo. Riendekithia riria financing bill ni ri riroiga ni atige gutaxwo input icio ciake cie input imwe taxwo product. Na ahura mathabu make arona handu ha kuongerereka magoti ni kunyiha mekunyiha thiini wa manufacturing yake. Akoiga we riendekithia riu arona rikimuguna tondu rianyihia magoti maria arariha overall onake ni ekuhota kunyihia bei tondu uria kurari igoti rirarutithagio ria karatathi ria baba ria kiria giothe ahuthira ndagika ya muico ginya sanitary pad yake kana diaper yake ikagia goro kwiria ngiuma China. Ukona ona biashara yake ndina therema ndina kura uguo togoro yagia kuri mwana inchi ono ucio retwo manufacturer na ni mundu wa bata muno tondu ni turenda andu makorwo na iganda tondu iganda nicio ikuraga economy. Ukona onake ni arathinikaga uguo na hari njira nguhiri ngwendaga kuga u finance bill ti kiugo kimwe uguo raigua andu makiuga ati thio goithie finance bill urerwo goithie ki finance bill ni mendekithia na ni mendekithia magana maratarika. Uguo ria mundu agereirwo gukorwo akiuria mujumbe wake agereirwo kumuria uria wonaga kiarie muthenya wa budget ndatiraga bunge muthenya wa finance bill ndatiraga bunge ira mujumbe waku akorwo bunge muthenya uria cira uyu uracirwo tondu finance bill ndecirirwo mathiko-ini ndecirirwo ing'ang'a-ini ndecirirwo TV station-ini umuthi ndagika ya muico no haria floor of the house ithomwo first reading uria rathomirwo icoke yuke second reading hau niho ihoto ciothe igacirirwo amendments tutikinyete amendments twabe tuingire second reading twabe tumicire ti kumikunjura riu icirwo riu nie njuge ihoto ciakwa iria iratuma njuge ngari ndingi tax what 2.5% ndina riendekithia ria kumikinyia 1% kana ona ehererio kana ona ngehera ciro cio cirirwo second reading third reading tondu niho committee of the whole house ri hau niho riu hakorwo ihoto ikeigirirwo ratiri-ini hau riu ni guikia kura riu mujumbe waku akorwo ho niguo riendekithia riega arihetukie riendekithia riuru ariguithie no kuga guithia finance bill ri kana ohitukie riu gutiri undu uroiga tondu finance bill ti kiuria kiu kimwe kia yes na no. Correct. Kamera tuikirie ri ndenda gukuria atiriri haha ka levy no ri matatu ni ataro tari ngari na rusi ataro cie ngari ndi gukionania implication ni gukorwo atiriri mwene matatu ni kaundu goka nginya mbura ira ni kamurigo koyaga gaikirio wajokio haria tugucirite ni tugucirite icio na ndaci kunjo ndori atiriri ngari no private ni ndona ni sawa ngari no ngia matatu ni kuoneka tari matatu ni gutara tari atiriri tondu riu ni uraratha haria mbere ukeuria kiuria we uria atiriri maguta for example maguta ni mathiaga makongerereka na makanyiha he hingo wonaga maguta mongerereka mundu wa matatu ni atengera kuongerera bei riria magwa ndanaguithia bei iyo acoko haria irari riria maguta marari iguru uguo to uhoro ukonie finance bill udictateaga thogora wa fare ona ithua ria turahura biashara ya matatu ona ithue twena itemi ritu twagereirwo kunyita kwiuria niki na ki tura transfer kwi mundu ucio uretwo consumer na niki ona ithue tura absorb tondu ringi ni tuthiaga ukona maguta ni mongerereka na ihenya muno ukona ucio wa ngari ni ongerera thogora wa fare no riria maguta magwa ukona ni angathia ndanaguithia uguo impact iyo ri analyze tweka mathabu uguo ndiroiga empirical tiguthie kuoya ku generalize ukoiga ino ni finance bill ni yagia na riendekithia ugeka mathabu ma na ihenya
utegutara na empirical data ndeto ehana uguo thank you ndero hapa sikiria mundu gitwa KJ na tugicoka no he kandu tukoni clarity hau ha uhoro wa mugate na gukorwo ni 00 ke guthomera kiure kirenga ni tax exempt ni kuga atiriri ati yatuika tax exempt ri ndigutuika utwateka VAT exempt ri moimirira kana effect ya undu cio ri ndigutuika mugate ongerwo kinu ko clear wega clear the about nene ngai gotiria ngari kana ti double taxation ndu wa mundu ni anakiriha customer kariha ginya maguta na no ararengwo ginya fuel levy fund na maundu mangi icio tugucokerera nacio thini wa studio tuna mubunge wa kundu gwitwo Dagoretti South guko tukoragwo inore koragwo ni Dagoretti North kogo igikihiga ngogo kwake mutuine na ni kumwe kwa icigo iria awakilishaga kuria bunge-ini ya bururi tugucokereria wikorwo na kiuria ndumira namba itu SMS uko thini wa studio ni 228 kana 22488 ni tugucoka thutha ya kahinda gatari kuraya. Top Gear Lounge Kenya niturakuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombioe na riu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town Greek Towers first floor kana otore thimo oreu 0708 000 999 Top Care nemoshie waku mwe hakeku wa waigithia. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreate a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 495 hash to get Our Father. Endometriosis ĩngĩkorwo ĩtambĩte ĩgathiĩ kũndũ kũraihu kũrĩa amwe magĩaga na turuo nĩ twĩtaga residual pains turuo tũgathiĩ na mbere ũguo no climax ya ruo rwa endometriosis nĩ periods itanoka na periods cioka hau niho ruo rũrĩa rũpikaga na ruo rũu rũkoragwo rũhana atĩ nĩ ruo continuous. Nega muno nĩ ndwa gũthina mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa studio twĩna mũmbunge wa Dagoretti South wa riterekereria gũthurwo na Dagoretti South ikoragwo gũkũ Nairobi county ya Nairobi etagwo KJ kana John Kiarie na niwe twĩna ke gũkũ thĩinĩ wa studio na tũrania ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ maũndũ marĩa marahutia bũrũri na makĩria maũndũ marĩa we marakũhutia we ũranjĩndorera he mũndũ anjĩra tanjũrĩrie mweshimiwa atĩrĩrĩ 2023 nĩ mahĩtũkirie finance bill na gĩtuĩka Refinance Act nĩ ĩrathanaga ũrĩa mbeca ikũnganio na ikũgaywo mwaka wa kĩgĩna ũrathira mweri ũyũ nĩ atĩa mwĩkĩte na mbia icio kiuria kiega muno tondu riu noguo niguo twagirirwo gukorwo tukiurania ta bururi. Correct. 2023 ni twari na finance bill. Yeah. Finance bill yo ni ndiraririkana yari ona miaki to eno uria ina miaki. Tweririkanie haria twari hingo ni riria twaragia uhoro wa irima twarikite iriku muno makiria. Irima ria mathire twari namo
mathire mau tware namo mamona mare timed ta Eurobond yare due kurihwo tukiriha mathire maria turarehire mwaka muthiru ri ririkana theine wa kuriha mathire mau tutari ona turajia kuriha capital mwaka uyu ni turihite makeria ma trillion ngima theine wa interest eike tithire uria woire njoherera iria ciohereirwo iguru wa mathire mau mwaka uyu ni turarehirie mbeca ikiritie trillion ngima theine wa only interest charged on the loans that we took kuga atia iyo ni interest eike trillion ngima kuringana na uria ciringi iratwaranaga na dola irima iriku muno ni kuga finance bill yo neo irathire kuguthika irima riria turari nikio mothe turaria twi comfortable kuga ati ona gugikinya June 24 tondu twina bilioni 500 ciagirirwo gukorwo ikirihwo June 24 ni tugakorwo twihariirie na tukorwo na indo iria ciagiririre kuriha uguo finance bill ni kumimenerithia turamimenethiriria no ndagika ya mwisho o mwaka ni kuhetagio tukagio finance bill tondu gutari finance bill ndungiuga ati ici nicio indo cie budget ni na ni urani ndigo ci finance utareizete revenue no na tukiaragia uhoro wa finance bill ri ino ya menithiririo uri kaitari undu mwega inaguo tondu nie ndamirora ri ndirona ucio uretwo muruti wa wira maundu makonainie na marupurupu make ta tuge mundu etwo pensioner arathiaga akariha magoti theini wa pension yake magoti mau maranyitithanitio hamwe na medical yake maundu maria manjoherera iria ingi ciothe finance bill no rathiega propose ucio wetwo pensioner bia ciake akirihwo ni abehererio iria iretwo cia pension cithiite nganithio na maundu ta medical yake na kiria kingi itikarutagithio magoti hau hamwe na pension yake ino ya noyo irathire rongerera threshold ya kiria ya 20% theine wa VAT kuongerera niguo ukore ati ndagika ya mwisho compliance irathie ongerekeire tondu handu ha gukoragwo na magoti ma VAT uririhaga annual tax yaku kuringana na proposal ria roimana na finance bill no ya 20% ikuhuthirie murigo wa maundu makonie magoti maria urariha rucio ni mundu araheo pension ucio ni wa pension ni wa mbere daria nake no uyu ungi wa mushara threshold yake ya VAT ikongererwo niguo mundu wina kamushara kanini ndagakorwe bracket ni ya kuriha magoti mamwe tutirari uhoro ucio no menye ucio ni mushara wa mundu ukonie finance bill no ri no weroiga atiriri ni tuthie to standardize bei iria ndihagio ni ndagitari ogo ni fees ya kuona ndagitari fees ya mochari fees ya guciara mwana ithie standardizwo ati ogo ndirariha ngihuthagira muvango uyu wa shift ino eretwo shift ndamiona ruira iroka handu ha NHIF handu haria NHIF irari wathie wona ndagitari ndikumakania ni ndagitari uri kuwona fees yaku ikorwo ci standardized no finance bill roigo guo no tukiaria uhoro wayo tutindireire handu hamwe handu haria hangithie harungirwo flow-ini tondu tanie maundu makonie tari magutari maguta ma kuria ri itangigetekera mathii uria mahana gukundu kurega na tuwe wika ngwicira ni murakirora ni mujumbe uria uwi ati ena andu aria ara represent gwake ona riendekithia ritagiriire ri tokore guithia theine wa flow take julie kiuria kingi ni murorere witu turoraga bururi witu negatively kana niguo kuri ni kurugo ni kuguo ni kuriugo tureigwa kiega githiji ate no nginya twicokie twite kamucemanio twi bururi twiurie kiu twagathiriria ri tutinamenya riu ni ihoya ate ungithio ucemanie na mundu utoire a complainaga githiji umenye mundu ucio riu nerio ihoya riake ria gu complain na ihoya riake no riricokio no nginya riheagwo maundu ma gutura complainaga ihoya ritu ria bururi ni ririko tondu ndaingira social media ndirakora hohi irumi na maundu maritu muno aria mararumana ona matiuaine ukeuria riri nerio ihoya twahoera bururi ati riendekithia ritu ta bururi na ihoya ritu ni kumenithiriria ni irumi ni hohi ndagika ya mwisho
bururi ucio nduri hingo ngiukira tondu tutire handu turathie tugokira tukoria meciria ma gukuria bururi ni mariku. Correct. Reke tuke Nairobi ni ndona nginya kiara giaku kina kanyamu karia tuhakagwo twathurana murai na githurano. Ni turari na githurano na njokerie muikari wa Dagoretti ngatho muno tondu ni aragituire ni nie guthurwo chairman wa kiama kia UDA thiini wa Dagoretti South constituency na turaingira office nacio metagwo mama mboga andu a boda boda na aria angi metagwo hamahasura ati ni marageire mweke wa guthie gutumikira bururi wao thiini wa kiama kia UDA me office bearers uria munene wa bururi oigaga ate thirikari eno egoturwo ni mama mboga eturwo ni mundu wa boda boda eturwo ni mundu ucio mwendia matunda acio nio marathuragwo igithurano-ini giki na maragithurwo oguo Nairobi ni turathuranaga ithurano icio cia UDA ni wikinyete constituency turorete county. Haya Nairobi go shape political landscape ya bururi wa Kenya kamwakirire Nairobi ni mwaragia ni mukoragwo na stake hari siasa cia bururi wa Kenya icio na nicio twagereirwo gukorwo tukiario mothe. Correct. Ithenji tondu Nairobi ya korora Kenya ngima igwataga homa na Nairobi ni ikororete riu twiyuria atiriri Nairobi kihumo kiayo guku twiragwo tondu ni kuri history yo tunyani ikoragwo ho ya maheni githe twiragwo ate gwetagwo Enkare Nairobi gwire iyo ni history yo tunyani Enkare Nairobi ni mukavi akiorota itura haraya muno kundu ta Ngong'u na Rongai oigaga kuria nikuo kwi mai maria mahoro ndari guku mihaka ya Mugikuyu southern border ya Mugikuyu ni ruwi rwitagwo Embakasi Mbagathi River. Embakasi Mugikuyu niwe uratuire itura riri na warora history ni ukuona ithaka icio na maritwa macio guku twetaga Dagoretti ithaka cia kia wariwa na gatwikira necio icio itamburukite ugaciona nginya Lang'ata ugaciona nginya kundu gwetagwo Kibra woka haha turi ithaka cia Muthangari cienene bare iria ciari guku ugiciona ni bare cia Muthiora na ari angi murameta na maritwa wathie uringe ruwi wi tauni wathie murimo uria ugukora bare ciekuo na cietagwo na maritwa Angara ene ithaka icio magiuka gutunywo migunda miaka-ini ya 1909 15 1920 ri niguo kuragia land ordinance land ordinance yo tondu ni muthungu uramiheana ri tiguo ritwa ri gucenjia wigue haria harari na thoko tauni ri haria tauni ikoragwo irugamite iyo ni thoko ya Mugikuyu thoko yetagwo ya Kanyonyo hau ne hora igwa gugitwo riu ate gugitunyanwo niguo guratuika ni Enkare Nairobi ugatuika Fort Smith niguo gucoke gutuike Nairobi uguo iretwo icio ni history cio tunyani Nairobi eno ri ndamitaririo uguo ndoiga yakiri na mwene ri mwene atoire ku mwene ni kwiyakare yakai kana ni kwiyakura yakura kiuria kiu kia Nairobi gugicokia hamwe na urumwe uri urariririo wa Mugikuyu njuge atiriri Mugikuyu uyu akinyire haha atia ati ginya cia mucie iria twiragwo ticomo iracirerwo king'ang'a-ini strategy citu cia Mugikuyu aracianirira king'ang'a-ini mivango iria miritu na uria arongoreirie aracira cia irumi ati ni githinji ndarugama ndetaga kunia na githinji arugama anjeta Mugicagi na ati no ndereti ya Mugikuyu turatwarithia na mbere kou turetanira twiroreirwo ni thi ngima tugiciria ati ni gututhekia maratuthekia ni gututhekerera maratuthekerera Mugikuyu ni eyurie ici cia kuyuri tondu ni cio acinire uguo na ainire rwimbo ruru ndoi uri rukwite ruthire rwagia nginya na slogan slogan ciumirire riu turoiga ati ni one man one vote one shilling slogan iyo ri Mugikuyu ni eyuria niguo ni slogan ye ni ra sound wega yoka kuguna Mugikuyu kana kumwananga taruwe kuringana na haya kuringana na one man one shilling one vote no igune Mugikuyu ikatirire githenji oya thimu yaku ndine haha na ndina nginya karama taingira Google uthie Google-ine
urore statistics Ona ko bena no chairman wa kamete ya ICT ko maundu magu ne digital yes. Na riu turaria statistics facts timo huhu wa one man one vote shilling ate mathiko-ini turaria facts uge atiriri andika hau Nyeri population 2019 Nyeri population 2019 ego kuonia census ya mwaka wa 2019 niyo census ya mwisho iria yekirwo 7 na ni andu 759 na 164 andu 760,000 Nyeri 759,164 tethio hoi ni wandikeo choka ho andika census ya Mandera population 2019 tuwe nyandike Mandera 2019 aha Mandera ndira thio kahora tondu ni guthoma turathoma haha ni ngiri magana manana 867,457 ucio ni mwaka uriku 2019 Mandera mena andu aigana ati mena ngiri magana manana na Nyeri mwena andu aigana ngiri magana mugwanja na inyu mwaka ya one man one vote one shilling teka atiriri ucio ni mwaka wa 2019 2019 niguo twekire census ya mwisho turaciara atia cokoho wethe fertility ya bururi wa Kenya fertility rate uguo ni kuria turaciara na atia Mandere o twagweta Kenya kiria 2021 fertility rate ni kuga o mutumia aragia twana tutatu average ni kuga uraciara no atia Mandere o twagweta thiini wa statistics ya fertility nio mena bemwe ate mutumia wa omwe araciara ciana inyanya omwe 8 uguo kuma 2019 mari 847 riu mongereire na o mutumia ciana inyanya o mutumia na ithuĩ tutatu na arahikia igana tondu watho wake ni umwitikiritie ahikia igana 2019 oima 847 umuthi akinyetie igana fertility rate ni no tondu ni graph watara county cia Kenya county ya mbere ya Mount Kenya iri ironeka number 16 roro twakoya ri roro twaina ri rukwitwo no aria meja maratwirorera makona mugikuyu aririmire akiga strategy ciake arathie guciariria king'ang'a-ini ni irumi cingirire na hohi ni kuhuthania ati ndagika ya mwisho mugikuyu ndagika eno agirirwo agikorwo akiuria utongoria ukuma nako tondu utongoria ti gwetana maritwa utongoria ti kuhuthania na kurumana utongoria ni kurania atiriri ici nicio statistics strategy ya mugikuyu niguo acoke haria endaga ri igucorwo atia wena think tank iragwiciriria uhoro konie kirima he mundu ureyuria atiriri tungikorwo ni utonga turenda bururi-ini witu ri thiini wa county citu cia kirima ri twina city iriku wathie na kuria irathiro ugukora kwina city ciekwo irakwo Kisumu ni city Eldoret ni city Kericho marenda matuike city wathie na kuria Icua-ini ri mena city etagwo Mombasa kirima tutire city that we and tukuheo thika tutire city netuga ni tugukiheo no tutire twiuria atiriri meciria mari na andu meciragia ri tondu he hingo gikuyu gireciragia Mheshimiwa Mwai wa Kibaki niwe watuheire Vision 2030 Vision 2030 ni urona ni meciria makinyaniru ni ringi twirira guikara thi tugacora meciria makirima maiganiru mundu ta Ndagitari Gakuru ni uramuona governor Ndagitari Gakuru atwirite atiriri tutithie tunyitithanie county citu ituike economic block ona no twake itura rimwe inene haha turona Sagana haha Kirinyaga-ini nyitanite na Murang'a na Nyeri hagie city mwe itu niguo tugikuria kuria kungi na economy itu ri tukoragwo na city itu meciria ta maya ri tukumeciria ri tukirumana tugitana komerera tugitana villager meciria ta maya makoimako utongoria turavatara ni thought leadership tondu twathie tutengere tuine ruru rukwitwo na tithwe turukwite turathire king'ang'a-ini turanirira
ati nä ithuä tå rutaga magoti maingä må no thä-inä wa Kenya tå heo igai ritå. Tathiä å rore statistics twä na matå ra metagwo Nyeri, Murang'a, kå ndå gwä tagwo Kirinyaga, Embu, Meru na kå rä a kå ngä. Å thiä gwa itå ra rä mwe ritå kauntä ä mwe å mä ringithanie na kauntä ä tagwo Kilifi. Thä-inä wa Kilifi å gå thiä å kore mena product o ä mwe tu ä retwo base titanium. Thä-inä wa base titanium mararä ha magoti makinyä te marathiä magathå kå ma kä ndå gä kinyä te $53.4 million a year. Atä gå tirä na kauntä itå ä na umithio ta å cio tå kiugaga atä nä ithuä tå rarä ha magoti. Å thiä wä rwo igä rä ra empirical data metha-inä må twonie magoti mau maroiga nä må rarä ha mwä Mount Kenya. Rä kä rä ria na kuo ndereti ici ciekuo ti ndereti ikå guna rå rä rä. Rå rä rä rå renda rå coke o harä a rwarä rä rä a tweyakire hingo ya Rwathia Brothers nä guo twĩoere taũni ä no. Rwathia Brothers matiarä na manegene na matiarumanaga. kä rä a marä namo nä thought leadership, meciria. Twĩũrie no cio ũrecirĩria mathabu maitũ ma mũgĩkũyũ we na cira ũyũ rĩ ũgũcirĩrwo kĩng'ang'a-inĩ twĩroreirwo nĩ andũ othe. Irumi tũkũrumana twĩroreirwo nĩ andũ othe. Tũgũthekererwo nĩ thĩ ng'ima tũgĩkaya haha atĩ nĩ tũratindĩkwo nĩ mũcumarĩ na ithuĩ tũtirakũria itũra ritũ. Mathaa maitũ nĩ mathira KJ na no nyende tũrĩgũta mũthenya ũngĩ no nĩ warehe mwĩrorere ũngĩ wa maũndũ. Ta rĩu mũndũ ũgĩtokea gũfikĩcio njĩra atĩ he's a scholar. I admire his point of argument. Tell him to advise his peer to engage us will bring sense to them. Kwena mwanyi mataramenya ũrĩa megũka kuga. Ũcio nĩ mũthomi. Ũcio nĩ mũthomi. Twagĩrĩirwo kwĩũria atĩrĩrĩ ateti aya marahũyũka rĩ tondũ nĩ tũrahũyũka mũno platform-inĩ rĩ meciria marĩa marahũthĩrwo rĩ nĩ mathuthurie. Tondũ ndũrĩrĩ iria ingĩ Kamau rĩ wathiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ ũrakora maciraga kehera-inĩ. Cira witũ tũrenda kũgũcirĩra mathiko-inĩ na ing'ang'a-inĩ na rarĩ-inĩ. Acio maracira rĩ mena experts ciao imataraga ikamera ona gĩkũyũ gĩgĩtia one man one vote one shilling. Mugĩrĩrie mũno mũkenererie mũno tondũ tiwe ũkũ benefit. Ici rĩ mũgũthiĩ mũcirĩme mũcigethe no kũrĩa ikarĩo nĩ ũngĩ. Ndaigua woiga gĩkũyũ nĩ kĩaritire na gũkimana gũkimana tũtigĩtie atĩrĩrĩ tũhĩge twĩũrie mũgĩkũyũ aciraga atĩa tene. Tene cira wa mũgĩkũyũ waciragwo nĩ kanjũ ogo nĩ njama yarĩ na cira wayo yaciraga kĩama nakĩo harĩa gĩaikaraga gĩathiaga gĩgaikaraga thiũrũrĩ ũũ na gũtirĩ mũndũ warũgamaga atarĩirio nĩ Ngai. Warĩrio nĩ Ngai ũkarũgama ũgathamaka warĩkia gũthamaka ũgaikara thĩ ũngĩageterera kwarĩrio nĩ Ngai. Ũguo kiugo kĩrĩa mũndũ aragia hingo ĩyo cira-inĩ wa icirĩro aragia kĩũria gĩcira mũkinyanĩru harĩa tũkinyĩte twarũgama niĩ no ngwĩtire Gakonia Kamau nawe ũnjĩte Villager mũgĩkũyũ ũcio rĩ tondũ nĩ arerorerwo nĩ arĩa angĩ rĩ twerorera haha Ndagurĩti tuona ũrĩa kwaingĩrwo Ndagurĩti ĩratũirwo yathagwo nĩ mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ Gacanja. Ũmũthĩ Ndagurĩti ĩyo ya Gacanja tũtitoirie Westlands yo nĩ yathire tũtitoirie Ndagurĩti North tũtitoirie Kĩbera tũtigĩtwo haha rĩu South. Nĩ atĩa tũreka tũrahĩtia na arĩa angĩ no kuongerera marongerera namba ciao na hinya wao nginya wa kĩrĩa kĩ economy kĩ mũhuko. Ũguo ndagĩka ya mũico meciria marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo namo nĩ meciria empirical data inform to mathaa maitũ nĩ mathira Kamau na ndikwenda ũri kĩũria kĩngĩ nĩ ũndũ wa mathaa tondũ nona ĩtigarĩtie ndagĩka o nini mũno nĩ ũndũ wa tabarĩra yake mũno. Thengi mũno KJ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na tũngĩra tũkĩmwĩtaga nĩ tha mũtũhe that alternative voice. Thank you. Nĩ ndacokia ngatho. Asante sana. Kahinda gaka na mũmbunge wa gũkũ Ndagurĩti South ũgwĩtwo John Kĩaria reke kahinda gaka ona ndikuongerera ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa tabarĩra yake mũno. Kamau ũhoro mwecimu ũkangũtware handũ tũtirĩ ana kĩngĩ gũkũ one jeshi no ya gũkũ. Asante sana. Thank you. Na ndake magĩtarwo o tũgĩtaraga rĩ anake marekwo ngo nĩ gũtũha